Akenya gũkũ nenda-inĩ nĩ marũngũrĩrwo nĩ mĩario Karen Nyamu arakorirwo akĩaria ũtukũ, mĩario ĩgiĩ Samido, mĩario Karen Nyamu arakorirwo akĩaria hĩndĩ ya launch ya Bahati na Diana reality show. Mũndũ watũma gũthũke makĩria nĩ manager wa Samido ũrĩa warekereria cryptic message ũrĩa Karen Nyamu aragĩtrend nĩ ũndũ wa kwaria ndeto ĩno ĩkĩgiĩ Samido. Karen Nyamu was given a chance gũkorwo akĩaddress mũingĩ hĩndĩ ya launch ĩyo ĩrĩa nginyagia deputy president Rigathi wa Gachagua arakĩrĩ in attendance, na rĩrĩa Karen Nyamu arakĩoire kanya gũkorwo akĩarĩria mũingĩ nĩ akorirwo akiuga ũrĩa Samido, father of her children, athomithagia ciana ciake in international schools. Mĩario ĩtanonekana gũkenia andũ aingĩ gũkũ nenda-inĩ. Komenta ici ikĩikio nĩ andũ arĩa marageririe kushame Karen Nyamu nĩ ũndũ wa brag about Samido's money, o rĩrĩa a lot of Kenyans maragerera mũtũrĩre mũritũ nĩ ũndũ wa high taxes cia Kenya Kwanza government. Manager wa Samido akorwo agĩtenderithia ndeto ici makĩria nĩ ũndũ wa post aikia on his FB page orĩrĩ Karen Nyamu aratrend yet again nĩ ũndũ wa ndũgũ yake na Samido. Samido's manager proving atĩ gũtirĩ ndũgũ ona ĩrĩkũ ya wendo gatagatĩ wa Samido na Karen Nyamu, akorwo akĩrekereria this caption and this photo ndagĩka nini after ndeto ĩgiĩ Karen akĩaria ũhoro wĩgiĩ father of his children gũkorwo ĩgĩtrend atĩ Samido will be taking a break away from performances to spend time away from performances. Andũ magĩkwĩra atĩ Samido ararora kũrĩa USA gũkorwo agĩspend time na family. And this post and caption manager wa Samido akorwo akĩrekereria already Karen Nyamu agĩtrend nĩ something yagĩtiga andũ aingĩ na mĩario makĩgeria gũspeculate makĩria why he has done that. Already Karen Nyamu aragĩtrend, tũtigũtenderithia ici makĩria, twaciaria tũrĩa ciatũkinyĩra tũgũcikinyia hau. Make sure wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakinyĩrwo nĩ video citũ.